Thaura Magathiti. Thaisha gwetha mwe gatika ndagika 27 umuthi ni muthenya wa keri ni mweri 14 mweri-ini wa kana tukirora maria me ngatheti-ini rucini ruru kama kawaida ndina ngatheti ithatu iria gukorwo ngithurima rugano rwa page 1 na rugano rwa page 1 ngatheti-ini ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard. Ici ni ngatheti igiri irathi na mbere na kumurika maundu megie gicanjama giki giothe gikoretwo githie na mbere kigie maguta giki ni gicanjama kia maguta ma ciringi bilioni 12 ni maguta maria matuikaga ati matiakinyaniirie ikiro maguta maria matuikite ati mareho bururi-ini matarumirire mutaratara wa githirikari witagwo wa G2G maguta maya ni meritwo ati ni macokio gutioikaine macokirio atia kana gutioikaine ona kana magicoketio minister ni aretitwo ni kamiti ya bunge ya energy gutariria ndeto ici ciothe na ngatheti ici kamurika ndeto ici ngatheti ya The Standard radio horo wa fooling Kenyans ngatheti ire roiga haha ni a Kenya marahenio ni muingi wa bururi wa Kenya urakuona uhuthuge undu giki giothe kigie maguta ni andu makoretwo magitwarithio njira-ini ya githiururuko ni ukuririkana gwacokire gutuika ati maguta ni moka gwicoka gutuika ati maguta ni mathurimwo makiro matikanyaniirie ikiro na matiathurimitwo kwetu matigathurimo no gugicoka na maguta mathathurimitwo gukimenyeka ati matiakinyaniirie ikiro ni ukuririkana ngene yanene muno cia abitha githirikari makigirwo magiritwo ni ngari cia huhaga ihoni ngari ciari na inanda ngari nginya ciendaga kwaria gugituika andu aya ni megutwarithio muno ni megucemania na watho ona makirario thero ista yothe mari thero magicoka makirwo gutiri undu matekuona magitigithio wira no ngatheti ino rega iyo yothe yari minyonyo nginyagia muthenya wa umuthi matire mareherwo thitango giki no kiundu gia gukua muingi oroguo no huthu ni kibunga macho muingi woni uhe undu rathie na mbere gutiri undu orona umwe ukoretwo githie na mbere ona andu aya matikoretwo mareheirwo thitango iria marathitangwo nacio ngatheti nayo ya Daily Nation egiri na mbere na kuoneka kiundu giki ni minister wa energy etagwo Pio Wandai arega I don't know it wasn't me ati nie dioi ona maguta maya ndiamenyire makirehwo ni ona tini ndoigite maguta macio marehwo na koiga minister wothe ogwikorwo akinyitithio akinyitwo na agikuruhanio na maundu ma gukumio egwikorwo agikuwa murigo wake ari o wiki no na president agithia na mbere na kuga maundu maya mothe kwina kiundu giki gia gicanjama giki kia maguta minister ari o wira-ini ona minister ndari arorotwo na kiara orona hanini ona gutuika niwe abitha munene kana niwe wa ngathi iguru thiini wa ministry ino ya energy murigo wothe ukomeire minister ndarorio no kuririkana ni gukoretwo na icanjama thiini wa ministry ta ya health maundu mane twanaigua masha kuria thibitari ciarihagwo mbeca nyingi muno thibitari gutari kwindia twaiguaga ati mutumia omwe ni arihirwo mbeca cia kugia mwana na agacoka akarihirwo na njira ya CS agacoka akamenyeka ati arihirwo mbeca gukirwo ati agite mwana oro mweri agathinjwo Januari agathinjwo February agathinjwo nginyagia December na agacoka akarihirwo mbeca icio ciothe no gukoretwo na icanjama ta ici cia ngukumio thiini wa ministry ya riba no gukoretwo na maundu ta maya thiini wa ministry ya education koguo na tukiugaga ati ministers ni megukua mutharava wa maundu maya megi ngukumio gaka ni kaundu karonania githina kinene tondu tutikoretwo tukiona ministers magicoka gutuika ni mekwamurithio ni maundu maya mothe ma ngukumio ino niyo ndeto iria ratamburukio ni ngatheti rucini rwa umuthi reke nyambiririe na kurikiria ndeto twari rataririo ni ngatheti ya The Standard. Ngatheti no reiga maya ni maheni marahenio ya Kenya gutire kindu kingi gikire kibunga macho ro uguo ni tuga ni minyonyo irathie na mbere neno ni ndeto ino yothe egie maguta ni ciuma igiri kuma hindira PS witagwo Muhammad Libana nyititwo mehamwe na Daniel Kipto no gwanyititwo kihinde-ini kiu ni Josang no nginyagia muthenya wa umuthi gutire thitango iri cia toro igoti-ini uguo andu aya ona matire mathitangwo ona fairo ya thitango kuratuika ndire yaneanwo kuri prosecutors ino yothe ni minyonyo na ngatheti no reiga minyonyo na ni kuroneka ni ari kindu kingi ni a Kenya mageragio kuonio he undu wiki ni urathie na mbere ni andu a Kenya mendaga kuhingwo maitho ni andu a Kenya mendaga kuonio ati maundu maya gutire abitha ni agithirikari makoretwo moi ati giki ni kiundu gigutengeranio na kio nginyagia maundu maya makorwo makimenyeka wega ngatheti no reiga gutire kindu kingi ni a Kenya mahenagio reke nguhende tweno wega torira taririo ni ngatheti no ya The Standard. Ciumigire riu ni ithirite no a Kenya no metereire anja kuma kuri DPP abitha atatu a githirikari ni manyititwo gugituika ati nio marakuranio na maguta maria macokire kwirwo ati matiakinyaniire ikiro maya ni maguta maria makoretwo marehwo guku bururi-ini andu aya ni manyititwo na ngene ya nyingi muno makicoka makanyitwo na ngoto kuihana tari koni thati kana thenema ya karathinga ira etagwo ya Bollywood no na ngikorwo yari thenema teno ya karathinga ngatheti no raiga yari poorly scripted yari thenema ya bangitwo ru a Kenya ni andu mohigite andu
andå a Kenya nä moä kå rå mä rä ra maå ndå thikå ici na andå a Kenya nä maramenya maå ndå maya mothe mahanaga tarä o mä nyonyo nä getha kä å rå gä kä gä coke gå tuä ka nä kä ariganä ra thutha wa abitha yana a thirikari kå nyitwo nä macokire kwarwo mbere ya cameras na magä coka kwanä kwo TV-inä mena mabängå magä coka magä ikio therå kå rä a maraire matukå atatå hä ndä ya thigå kå ya Easter no ngathäti ä no o rä ngä gacokera ä no yothe yarä o mä nyonyo ona nginyagia må thenya wa må thä kuma gwä kwo mä nyonyo yo yothe gå tirä thitango irä ciatwarwo ona nä kå roneka kaä andå aya megå thiä å guo macoke gå tuä ka atä matigå thitangwo ona andå aya na arä a andå igana Liban å rä a warä PS hena Kipto å rä a warä Director General Waipura hena Josang MD wa Kenya Pipeline Company å ndå ũmwe na Joe Wafula å yå nä abitha wa Ministry ya Energy kå ratuä ka ona andå aya nä marä kä tie kå rekio tayarä koguo matitwarä irwo thitango na andå aya ona matirä therwo nä marä kä tie kå rekio ngathäti ä no nä roretie DPP kaä kå rathiä atä DPP aroiga atekwenda kwaria må no atä ona bairo ya uthuthuria ndaranengerwo nä DCI na nä ma DPP aroigire å ndå wa ma atä we nä muohe moko tondå atanengeretwo bairo ya uthuthuria gå tirå ndå angä hota gwä ka DPP angä neo bairo aroiga kana nä egå ä coka gå cå thä rä ria amenye kana he cira na hä ndä ä yo nä guo acokaga gå tua itua egå ä korwo agä twara thitango ta irä kå no rä u ndaraneo bairo nä kuga atanengeretwo bairo nä DCI maå ndå mothe marå gamä te ceni no DPP nä aracokire aroiga ati o magerwo bairo nä megå ä korwo makioya makinya marä a magä rä ire no rä u ningä gå tirå ndå mangä hota gwä ka matarä maranengerwo bairo nä athuthuria a kuma rå honge-inä rå rä a rwa DCI maya magä thiä na mbere Minister wa Energy wä tagwo Opiyo Wandayi we nä aroiga atä ndangä tiga wä ra tondå ndarä na mahä tia na akoiga abitha ya atatå nao matigä te wä ra atä ona ndoä matigire wä ra nä kä tondå thuthuria å yå atä no å rathiä na mbere Wandayi nä aroiga å rä a maguta maya marehetwo nja wa må taratara wä tagwo wa G2G na akoiga maå ndå maya mothe ona magä kä ka atä we ndamenyaga må thenya waira Josang na Daniel Kipto kuleretwo ati nimegå ikorwo magikinywo igoti-inĩ no matinatwarwo igoti-inĩ maragire gukinywo magoti-inĩ ati tondu uthuthuria nduri urarikirira na aria moĩ ndeto ici matarenda kũgwetwo maroiga ati uthuthuria ti mũrekereru koguo tari mũrekereru matingĩracokire gũtuĩka nimegũkinywo igoti-inĩ rĩu ningĩ kũratuĩka mahota gũgĩkorwo magĩtwarwo igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ndeto ĩno ndĩkĩũĩkaine kana nĩgũgĩkinyanĩra tondũ ona ira nĩguo maragĩtanyagwo igoti-inĩ matinakinywo igoti-inĩ mũhuhu ũroiga mahota gũkorwo magĩkinywo igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ no twetereire tuone maundu uria megwikorwo magiikara ihinda-inĩ riu Kenya muthenya wa ũmũthĩ manyitĩte marana ngundi metereire thogora mwerũ wa maguta ũyũ nĩ thogora ũrĩa wanagĩrĩrwo o hĩndĩ ciothe mweri 14 thogora ũyũ wanagĩrĩrwo wa kũhũthĩka mweri mũgima wanagĩrĩrwo muthenya ta wa ũmũthĩ mweri 14 nĩ gũtanyĩtwo atĩ thogora wa maguta wata gũkorwo ũkĩongerereka na wata kuongerereka na gĩkĩro kĩnene o rĩrĩa petrol station nyingĩ ikoretwo ikiuga atĩ itirĩ na maguta o na kũndũ kũingĩ muthenya wa ira nĩ kũrĩ kũndũ andũ marathiaga magacoka kwĩrwo atĩ maguta nĩ marĩkĩtie gũthira nĩ kwĩrĩtwo atĩ endia maguta nĩ maguta makoretwo makĩhitha nĩgetha meterere bei ya batĩre na mareka ũguo nĩgetha hihi magĩthiĩ na mbere na gũthondeka baida ndungu koguo amwe makahitha maguta wathiĩ kũgũra ũkerwo atĩ maguta gũtirĩ thirikari ona ndĩkoretwo na mĩario ĩrataũkĩka ĩkoretwo ĩkĩaria mĩario ya Kenya matarahota gũtaũra ĩgiĩ kana Kenya nĩ maguta makoretwo makĩhithwo nĩ endia ya maguta kana hihi nĩ maguta gũtakoretwo thirikari ndĩramenyeka wega mĩario yao ndĩrataũkĩka oho rũhonge rwĩtagwo National Integrity Alliance nĩ rũroiga atĩ mũtaratara ũyũ ndoiga wa thirikari wĩtagwo wa G2G nĩ mũtaratara ũbatiĩ gũthũrimwo G2G ĩno nĩyo yarehirwo mwaka wa 2023 na thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ maguta magũragwo kuma kũrĩ kambuni ithatũ cia kuma kũrĩa Saudi Arabia na bũrũri wa UAE petro mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciringi 178 lita diesel nĩ ciringi 166 na ngathĩti ĩno ĩkoiga Akenya rĩu nĩ macũthĩrĩirie kuona ũrĩa maũndũ megũikara hena guoya atĩ bei ĩno yahota gũkorwo ĩkĩrũga mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũkuona ũrĩa mũgũgĩikara kũringana na thogora mwerũ ũrĩa ũgũgĩkorwo kĩanĩrwo nĩ rũhonge rwa IPRA ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno no ririkana gũkorwo ũkĩingĩra thoko-inĩ ĩno itũ nĩ thoko ya mwanya ĩno nĩ thoko harĩa we wĩingĩraga ũkona kĩrĩa kĩragũkenia kĩrĩa ũngĩenda kũgũra ũgacoka ũkeyamũrĩra bei yaku we mwenyewe na nĩgetha ũingĩre thoko-inĩ gaka nĩ kaũndũ kahũthũ kũingĩra thoko-inĩ ũkuga kana nĩ itangi rĩa maĩ ũrenda kũgũra angĩkorwo nĩ itangi rĩa maĩ ũrenda kũgũra hena matangi hena woofer hena indo nyingĩ mũno nginyagia hena nduthi na waingĩra thoko-inĩ nĩ ũkuga nĩkĩ kĩragũkenia nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ ũrahihinya star 420 hash o rĩngĩ nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ ũrahihinya star 420 hash gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard
President William Ruto ni athiete na mbere na icera riake kuria mwena wa Kisii kuria twikathitie icigo-ini cia North na West Mugirango icio ni constituency iri thiini wa Nyamira County na ningi naracokera nathie Kitutu Chache North na Kitutu Chache South guku ni kuria president arathiete akiruguria project cia maendeleo hamwe na project iria president araruguritie ni wanduri wa kiaro kia ndege kinini gitagwo gia Suneka kiria gikoragwo kuria Bonchari na no aracokiria aroiga uhoro wa thoko itagwo ya Magonga ino ni thoko-ini muhaka-ini wa Bomachoge na kundu gwitagwo Borabu kure mwena wa North Mugirango aya ni marerirwo project cia nginyagia ciringi bilioni 2 na oho haha ni hanena ciringi milioni 500 cia Nyamira University na maracoka marerirwo uhoro wa ciringi bilioni 1 iria gwikorwo igikio maundu-ini ma ugacirithia wa Nyamira County Referral Hospital no kuratwika ati President William Ruto na kuri oguo he kundu egwikorwo agitagarara ati ndegwikorwo agitwikania wega kure mwena wa Kitutu Masaba ndeguthie Borabu kana na ndeguthie kundu gwitagwo Bobasi na Kitutu Chache South ati tondu MPs thiini wa icigo ici ni makoretwo mari ang'etheri yake koguo kuratwika onageria na mbere na gutwikania icigo cia kure mwena wa Kisii ati president he kundu kumwe gwikorwo agitagarara tondu MPs a icigo icio ndagweta matikoretwo maimarenetie ngoro nake kana matikoretwo mari aruna ake guku president no arathira na mbere na irumi akoretwo akiruma aria matongoretie mung'ethaniro na ni aroigaga aya ti andu magicindana nake tondu ona maundu ma ukinyaniru wa hakiri andu aya ni maroneka mena utigia MP wetagwo Zahia Jada ni oroigite ati MPs aria makoretwo matekunyita baru president icigo ciao ni igwikorwo igitigwo na thutha maundu-ini megi maendeleo ni aroigite kaundu gaka ati angikorwo MP wa gicigo fulani ndaroneka mwena wa president ati gicigo giake ni gigwitigwo na thutha kimaendeleo na ndoiga ona president yagithia na mbere na gutwikania kure mwena wa Kisii he icigo imwe egutagarara tondu MPs thiini wa icigo icio ni makoretwo makioneka mari ang'ethaniri ake Kisii kurikireria na maria Magathiti ino ya The Standard riu nurses thibitari nene wa Kenyatta National Hospital ni marikitie kuiga mirothi na utungata hakwi wothe kuria Kenyatta ni urugamite ceni mugomo uyu utongoretio ni union ya nurses iretagwo ya Kenyan na uyu ni mugomo wigie mbeca iria nurses marengagwo mucara-ini na kuratwika ona marengwo mbeca ici itikoretwo igitumwo mieri ni miingi hitukite na nurses kuratwika ati marengagwo mbeca matoi kuria mbeca ici icokaga guthie ni marengwo mbeca no matimenyaga mbeca kuria cirathie na turari horo wa mbeca iria marengagwo iri cia retire kana cia pension mbeca cia marihi ma roni angiko nurse ena roni agaiko ni ararengwo mbeca no ndaramenya mbeca irathie ko odomwe na marihi maria mangita marihi ma insurance nurses aige kuratwika ni makinyete handu ha gutahwo na angi magacoka kuharukio kuria gwa CRB ati roni ndurihaga no wathie ninge kurora mushara waku mbeca no arengirwo no kuria mbeca irendo ithie nigetha ukorwo ni urari haroni ugaikorwo mbeca ici tirakinya kundu guku aingi kuratwika ona ni marathie bengi magakora mbeca ni ihatitwo ni undu wa roni wathie kuria ukerwo heru ni utakoretwo ukiriha no mbeca we ni utuire urengetwo kiundu giki nikio kingurikitie nurses o nurses ya ni maroiga ati matire na insurance ya urigiti ekiene na ni maroiga ati nginya kuona specialist matingihota tondu insurance yao ndikoretwo irugamirire maundu ta maya nurses no maroiga ati ni mageretie gukorwo makiaria ndeto ici na management ya thibitari ya Kenyatta no maundu maya mothe ni maremete na nikio magomete maroiga matigucoka wira nginyagia mateta mao mabe maroboyo na mateta mangi meho ni mararia uhoro wa unyihu wa nurses magaikorwo ona ni mararemerwo ni wira ni gwikorwo matikinyaneire na maundu maya mothe ni matumite utungata kure thibitari no wa Kenyatta uhane kayurugamite gicoka ni guthie na mbere na kurora maria Magathiti ugoithe wambo Murereri wa kurana nyambe ngunyite ogeni guku ni gwa kurana na karibu sana muthenya wa umuthi ndina gikeno muno ni undu wa kuona ati ni muranginyirie subscriber ngiri 3 kwiragwo kwendo ni andu ni kirathimo na andu niyo indo gacokia ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira gutucagura na gututambura tukoto ikumenyithia mareme magatheti-ini o kahinda kau kahitukite riu turathi na mbere na guthikiriria magatheti kuma kule studio cia Kameme kayu ka muingi ta uria turathomerwo ni muthuri Tiga Tonyo Mbugua mena na reu tucokererie tuthie na mbere na guthikiriria maria me magatheti-ini muthenya wa umuthi karibu sana ugithathaura magatheti aya gacokereria tugithi na mbere na kumulika maria me magatheti-ini rucini ruru ino nayo ni gatheti ya Daily Nation minister wa mahia ma kuhuthika wetagwo Opiyo Wandayi ni arathire mbere ya bunge otoda kuratanyitwo nigetha agacokie ciuria ciege gicanjama kia maguta maya ni maguta ma ciringi bilioni 12 no undu-ini uyu wa ciuria kana undu uyu wake guthie mbere ya kamiti ya bunge ni ciuria wingihitie gukira kurehe anja a Kenya maretereire hihi kiundu giki kihota gukorwo kirehe utheri maundu-ini maya megi maguta
no kiundu giki kiratigire a Kenya mena ciuria nyingi ona gukira mbere. Wandai aretetwo kana nathiete mbere ya kamiti ya bunge ya energy na arari kana ari athie mbere ya kamiti no muthenya wa kana kiumia githiru no ndahotire guthie giki ni kiundu kirangurikitie members a kamiti no ona thie mbere ya kamiti no muthenya wa ira ni arathire na mbere na gukana uhoro wa itemi yake ndeto-ini no yothe yigie maguta na agacoka koiga maundu maya we ndamoi ona koiga maundu maya ti ati niwe waheanite rutha nigetha maguta maya macoke utuikane mekurehwo. Wandai aroiga ati ona ndamenya maguta maya makirehwo nja wa mutaratara wa githirikari uria wetagwo wa G2G. Undu uyu ni urigithitie MPs ati maguta ma muigana toyo wa kibeca no matuike ni mekurehwo guku wabici-ini kana ni mekurehwo guku bururi-ini wabici ya Wandai itoi. Giki ni kiundu kirarigithirie MPs ati maguta gikiruta giki no macoke utuikane mekurehwo nginya guku bururi-ini na wabici yake korwo ati ndioi. Aroiga ati urehi wa maguta maya wahetũkĩtio nĩ PS wetagwo Mohamed Liban na koiga ati ona korwo ndeto no we nĩ amukinyeire angiambĩte kũmĩambatia igũrũ nigetha akorwo akĩmenyithia president na akorwo akĩmĩtwara thĩinĩ wa ndundu ya minister akorwo akĩmenyana kũrĩa thĩinĩ wa cabinet. No nĩ aroiga ati kũrĩ March 30 hĩndĩ ĩrĩa maguta makoretwo nĩ marĩkia gũkinya kana hĩndĩ ĩrĩa amenyire maguta nĩ marĩkĩtie kũingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ na akĩcoka kũmenya ati maguta maya mokĩte nja wa mũtaratara wa G2G ati haha noho acokire kũhera president William Ruto report akĩmwĩra ndeto ĩno yothe na president agicoka kumwira maguta macio mothe matigithio ona maria mari njira-ini makirehwo gucoka gutuika ati ona mone magirio matikurehwo guku bururi-ini. No Wandai uyu oigite uguo no aracokiria koiga ati ndoe gitumi gia PS uyu wetagwo Liban oiga ati Liban no wahitukitie maguta maya maingira no ningi agacoka koiga ati ndoe gitumi gia PS uyu wetagwo Liban na andu angi anene thirikari-ini gutiga wira akoiga ndeto ĩno no irathuthurio na koiga ati hihi no ko matigire wira ni undu wa itumi ciao personal na ningi akoiga ati abitha angi ona thengia wa kuigwo thero weekend yothe kana ndeto ikoibuka abitha yangi ona thutha wa kuigwo thero weekend yothe matire marathitangwo na maundu maya mothe nikio ngathiti ngiroiga maya mothe ni maundu ma menyonyo gutire undu gwikorwo githie na mbere abitha acio matire marareherwo thitango na minister aroiga ona ndaramenya gitumi kia gwikorwo ni matigite wira. Ndeto ya page 1 ngathiti ino ya Daily Nation githie na mbere na ngathiti ino kwina ugwati wa ngwatanĩro ya ciama cia UDA na ODM ngwatanĩro ĩrĩa menayo yahota kũharagana nĩ kũratuĩka atĩ ndeto ĩno yothe nĩ thiĩte na mbere na kwĩhĩrĩrio nĩ abithaa nene thirikari-inĩ gũthũkĩte mũno. ODM ĩkiuga atĩ thirikari nĩ yambĩrĩirie gũita mbeca nyingĩ mũno nĩgetha ĩgũre MPs ayo nĩgetha makorwo makĩhutatĩra kĩama kĩa ODM maigĩre kĩama-inĩ kĩa UDA na kũratuĩka maũndũ maya marendwo makorwo magĩthiĩ na mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ndeto nĩ iroiga atĩ MPs a kĩama kĩa ODM nĩ merĩirwo nginyagia kũheo mbeca cia campaign fatani makoro makeigira kiama kia UDA na ne kuratuika ati president William Ruto areka uguo nigetha agithie kiama kia ODM kiene na nigetha amihohie kana hohie ODM nigetha ODM igiakorwo ni gathie miario-ini uria mangitura thirikari ni magagikorwo magithie miario-ini teo matare na mayo ati president areka maundu maya mothe nigetha anine hinya uria kiama kia ODM kigikorwo kina kio kina guo nigetha kiama giki kigigacoka gutuika ni giguthie miario-ini magathie mari na umoci wa gucoka gutuika ni mahutatirwo ni andu ao aria afata. ODM kuratuika aria rokirira muno maundu-ini maya na ODM ni roiga aya nio makoretwo magithoga maundu ndi Kimani wa Icũng'wa no marorota Kipchumba Murkomen PS witagwo Raymond Omoro na ni mathiete na mbere na gukirira deputy president Kithure Kindiki no thina ni uyu hasa. ODM ni yugite ati gutire gite kingirenda ODM ni maroiga gite kiria marenda ni gite kia deputy president agiko ni maneme kunyita baru president William Ruto tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 maroiga gite giki kia deputy president no ginya makorwo ni mekunengerwo tondu nao ni gutiga maratiga gwetha gite kia president na nigetha makorwo makinyita William Ruto baru. President nake ni areciria kura nyinyi iria itigarite gicigo-ini kia Mount Kenya ciothe no ikorwo ni ciathie kungigikinya ati ni agite kia deputy president ni anengera kiama kia ODM koguo no ko ndarenda ndeto ĩno yothe hi no gukorwo nikio president arenda kuhohia kiama kia ODM nigetha ODM yage mayo na yage kiundu gia gwikinyira nigetha matikanahote gukorwo mena hinya wa gwitia gite giki kia deputy president. ODM yagithio kiene igathie miario-ini ihohete na ODM igacoka kuoya kiria ikaneo no gwikorwo ino niyo mithako iri rathi na mbere na guthako kiundu-ini giki giothe. Dr. Raymond Omoro uyu PS arerwo ati ni akoretwo hetwo wira wa kwenjera kiama giki kia ODM mwena wa Nyanza na akiagithie kiene na ati Omoro maundu maya nigetha makinyanire no wahuthiritwo gukorwo akiabarika no garahuthirwo gukorwo akiabararia kiama kia UDA kuria mwena wa Nyanza ona ni kurerwo ati Omoro no warugamitie mundu warugamitie ari independent ithurano cieriga gwikika kuria mwena wa Kasipul. Junet Mohamed ni aratemanitie ndeto ici ciothe na koiga members a kiama kia ODM ni kugurwo maragurwo na maraitirwo mbeca
nigetha maime kiama-ini kia ODM maigire kiama-ini kia UDA na ati mubango ni gutunya ODM uge wayo gicigo-ini kiria kia mwena wa Nyanza. Riu ODM iroiga ati ona no ikinya handu ihutatire kana yume thirikari-ini iretagwo ya broad base kana thirikari ya mugayano. Junet ndanagweta ritwa no gutire nganja agitariria maundu maya mothe. Nganja ni ithirite mundu uria Junet arerikagiria migwe yake ni Kidiki. We Kidiki ndanacokia kiuria kana ndanakorwaria na ngathiti ino. No we Kidiki ni akoretwo akiuga ndareherera na ndarokiriria gite giki giake kia deputy president. MPs akimakia ODM ni mroiga ati ni mahandirwo ang'ethaniri ni thirikari aria megwikorwo magithie na mbere na kumatindika. Mundu ta Ayub Savura tayari no imite kiama-ini kia ODM agathie kiama-ini kia UDA na uyu Savura ni aroiga kiheri kingi kia atongoria ona marorete kuma kiama-ini kia ODM kuria mwena wa Western marorete kiama-ini kia UDA na Savura akoiga ODM ni yakuire tene ati ODM yakuire o hindi ya Raila nake akuire. Koguo aroiga atongoria aingi mwena wa Western megwikorwo makihutatira kiama kia ODM maigirite kiama-ini kia UDA. Savura ona ni arega kura cia Western ni mego citwara kuri President William Ruto no agacoka akoiga matikuhuthira broker mego citwara imwe kwa imwe. No MPs amwe kama kia ODM kuratuika ni maratetera Omoro andu ta Jarango Miri Odhiambo James Oyo ucio no wa muhoroni udumwe na Jared Okerwa kure mwana wa Nyando ni makoretwo makioneka me mwena wa Raymond Omoro. Aya ni MPs maraumirite gutetera Omoro kumana na ndeto ati niwe wabangite thariko iria yarorereirio Godfrey Otsotsi nerega gutharikirwo ni Njagiri kuri andu maroigaga ati niwe wabangite. No MPs maria yumeria kugatiwe Edwin Sifuna na Bobo Owino ona ne moigete ati thariko ya Otsotsi yabangitwo ti mundu ungi ati yabangitwo ni Omoro. Koguo maundu maya mothe magucanio ni marathie na mbere gatagati ga kiama kia ODM na kiama kia UDA. ODM iroiga members yao ni kugurwo maragurwo na gwacoka gutuika ati maragurwo nigetha kiama giki kihohe kiage hinya nigetha kiage mayo magwitia gite kia deputy president nigetha magigathie miario-ini ya gutura thirikari mwaka wa 2027 magathie mamocete na mahohete mundu muhohu oyaga okiria ekuneo ati yo niyo mithako irathie na mbere ngithie na mbere na maria me ngathiti-ini ino ya Daily Nation. Ndogamano ndoro gatagati ka gavana wa Trans Nzoia witagwo George Natembea na thirikari ya President William Ruto. Ici ni ndogamano ironekana ithiete na mbere na kwehereria. Minister wa Interior Kipchumba Murkomen akiuga ati Natembea ni okoretwo akegiria thirikari nene eke project nene kure mwena wa Trans Nzoia ati no arafiga project cia maendeleo na nekio project imwe ati itirahota gugithie na mbere. Murkomen araragia kanitha-ini kure muthe Saboti aragia muthenya wa Sunday giki ni kindu kirathi na mbere na gutuonia bana ya thirikari na Natembea ino ti bana irathie na mbere na kuhorerekera ino ni bara thiete na mbere na kwehereria. Haha gucaniro-ini kuratuika hena project cia mbeca nyingi muno ta Kenyatta Stadium hena thibitari ya Kitale County kuratuika ino ni yahingirwo o mwaka wa 2024 yahingirwo gwicoka gutuika ati ndikinyanire ikino. Thirikari ri neroiga ati ina wendi wa gukorwo igikia ciringi ta bilioni imwe nigetha thibitari no wa Kitale ukorwo ni ukuriruka ringi. No ati maundu maya marugamite ceni tondu mundu uyu gwitwo Governor Natembea ni aragiria mibango no ikorwo igithie na mbere. Afitha ge thirikari maroiga ati Natembea ni aregete fiyo kurutithia wira na thirikari ya President William Ruto ati na nikio mibango ino ironeka ni rugamite ceni. Giki ni kiundu kironeka bara ici ciao no irathi na mbere na kwehereria na ngithi na mbere na ngathiti ino ya Daily Nation. Kwena kimako kinene muno kegie ciana igire iria kwirire kure mwena wa Meru thutha wa guthecwo cindano ya githuku. Ciana ici ngathiti ino raiga itiari na thina oro no mwe magithie guthecwo cindano ino ni cindano ire thecanagwo kairi-ini ka mieri 9. Koguo ciana ici itiari na thina oro no mwe magithie guthecwo cindano no ciana cia thecwo ni ciacokire kugia na mathina na ciana ici igicoka gukua ona makuire hau. CEO wa maundu megi oima wa mwiri kure mwena wa Meru witagwo Dennis Mugambi ni ekirite ndeto ino yothe mukonde. Miri ya ciana ici igiri igitwo kura Nyambene level 4 mochari yetereire gwiko uthuthuria wa postmortem. Mutumia omoretwo Belinda Gatwiri ni aroiga mwana wake athecwo cindano ino ambiriirie kuremwo ni kuhuhia hau thutha wa guthecwo akiambiriria gasping kuremwo ni kuhuhia na agicoka akihana ke kuringika no ana ataringikite. Mwana uyu kuratuika ambitie kung'ang'athara agicoka aringika ndacokire kuigua ringi mwana no gukua kuire. Mwana wake ri nake athecetwo kihinda-ini oro kiu na akiambiriirie kuremwo ni kuhuhia na kuratuika ati maitho mothe macokire kuhana ta thakame magitune ta thakame na nurses kuratuika ati nirio macokire kuoya ciana ici magitengera nacio rumu ingi nigetha magacihe urigiti. No nurses matengera guku macokire kuhinga murango. Aciari mageretie kuria niki kirathie na mbere na maigitwo nduma-ini ino biu. Nurses ni maraigire kuhingura murango. Aciari a ciana ici maroiga ati mirango yahingurirwo o hindi ria metire borithi niguo kuri na maundu macio mothe me ngathiti rucini ruru o ringi. No wingine thoko-ini ino itu ya magegania thoko
na riu mwiroreri wa kurana macio nimo mumu magathiti-ini muthenya wa umuthi ta uria tuguthomagirwo ni muthuri Tiga Tonyo Bugomena kuma kuria studio cia Kameme kayuka muingi o ringi ndenyihitie ta thanda ya ugimbi nyambe ngucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa kunginya subscribers ngiri ithatu. Asante sana na jihoire ni gikeno ni undu wa uguo kwiragwo gwitikirwo ni andu ni kirathimo na andu nio indo. Asante sana. Riu tucoke tuthie kuri iharo-ini muthenya wa ira Manchester United nirakoragwo igithaka na timu egwitwo Leeds na kuria ngina gibindi kia mbere gitathirite Manchester United nirakoretwo guthitwo bao 2 ni Leeds no ni maragicokire marafuga Leeds bao 1 ya kuvutia machozi na marainuka maratigwo mucii mena a loss. Uguo niguo kurahanaga muthenya wa ira ndiri na undu ungi nguongerera ngwendithirie muthenya wi ihuiro ni irathimo urore magukumia tucemania muthenya wa rucio o haha guku ni gwa kurana. Asante sana na kwaheri kwa sasa.